Tondũ nĩ president wa bũrũri ũyũ. Yes, he is the president of the republic of, fifth. Na nĩ president wa andũ othe. He is the fifth president of the Republic of Kenya, president wa andũ 50 million. Yes, and plus and counting. Yes, and counting. Nĩwe president witũ. Nginya arĩa me diaspora, president wao nĩ William Samoei Ruto, nĩwe president witũ. Arĩa ti wa andũ amwe. Aca. Aca. Witũ ta bũrũri wa Kenya. Haya, rĩu arauga atĩa president witũ? President witũ arauga atĩrĩrĩ, andũ aya matũkombagĩra mbeca megwĩtwo World Bank rĩ, no ũyũ ũngĩ nake wĩtagwo IMF rĩ, hĩndĩ ciothe magĩtũkombera mbeca he maũndũ maugaga mwĩke, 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 na meraga Afrika no mathiĩ kwa thũngũ rĩ, gũtirĩ moritũ ta macio. Ta rĩu he mbeca twethaga, Njoroge, na nĩ ũĩ twathiĩ kũrĩa, ta rĩu nĩ wathũkagia rĩera thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mabũrũri mau mathiĩte na mbere. Ti Afrika. Ithuĩ nĩ gũthondeka tũthondekaga rĩera rĩagĩre. Twahanda mĩtĩ. No twathiĩ gũkomba, page 4, tũthiĩ ho nĩguo president aramera rĩ, magatũritũhĩria ũtũũro. Njoroge, Africa ikaragĩrwo nĩ World Bank na IMF, nĩguo president araugire. Yet ithuĩ nĩ ithuĩ ingiuga ta tũheaga thĩ ĩno muoyo. Tondũ mathũkia rĩera rĩgoka gũthondekwo nĩ Africa. No wathiĩ gũkomba mbia, angeka ũũ, angeka ũũ, anga we, anga ũtariĩ. Rĩu president arakiuga aca, hapana. President said the world needs a system that is accountable and allows the emitters, kana the polluters, Ĩnĩ arĩa mathũkagia rĩera to pay more. Matũrĩhe mbeca nyingĩ, although tũtingiuga atĩ mathũkie nĩgetha matũrĩhe, tondũ ndirona ĩ kĩndũ sustainable, but nĩ tũheo favorable access to money. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũcemanio wa COP haha gwĩtagwo atĩa gũkũ wendete? Sharm el Sheikh. Sharm el Sheikh gũkũ Egypt rĩ, Misiri rĩ, gwatuĩkire tũkũheo mbeca ona ũmũthĩ ũyũ Tũtirĩ tuona na rĩngĩ nĩ cioimire. No Gwatuĩkire atĩ nĩ kũdilĩo. No na ithuĩ twarĩ na delegation nene ĩ. By the way, twatũmĩte almost everyone. Hakuhĩ andũ othe. Ũiguaga Switzerland yatũma kamũndũ kamwe. Ti Mũndũ kamũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe na PA wake. Ithuĩ twathiĩte thirikari. Mbathi 5. Ithuĩ ngona ona nĩmwe nĩ twĩcabithagia. Let's assume, ona tũgĩthiaga gũkomba nĩ tũthiaga na thĩna mũingĩ, ningĩ ũhana ũtahana nginya nginya mũthũngũ ũrĩa akoria atĩrĩrĩ, aya nginya mbeca iria irarĩhwo cia mĩkawa na kĩ na kĩrĩa, no andũ mena thĩna kweri. Nĩ ta gũkombora Nissan, mũtware mũndũ ũthoni, mũmũne ngiri. By the way. Ah, tiga kũmera ũguo andũ athoni. Mũkombore Nissan yume o Warubaga, ĩtware mũndũ ũthoni tũmũtũmũ, mũmũne ngiri. O, na ona ticio yanyua na no mũkũrĩa. Tũkwenda twĩcirie mũno. Rĩu president arauga nĩ tũrathiĩ tũkĩingĩraga gĩkĩro kĩngĩ kĩa ũtũũro. Ũhoro wĩgiĩ clean energy, nona clean energy na green manufacturing iria cigũgĩbatara tũnyitĩrĩrwo na tuoka gũkĩhoya mbia ici kana gũkomba rĩ, gũkomba ti kũhoya tũhoyaga ithuĩ. Tuoka gũkomba rĩ, tũtirenda favor ciao, but marore itemi rĩa Africa thĩinĩ wa thĩ, nĩguo. Haya, na nĩ arekĩrire andũ airũ atĩrĩrĩ, president witũ nĩ arerire andũ airũ, "Stand up and liberate your people from the shackles of poverty, disease and insecurity." Ehereriai matongoria arĩa mathurĩtwo gũkũ iturwa-inĩ kana gũkũ arĩa maratongoria gũkũ Africa, mwehererie andũ anyu mathĩna ma mĩnyororo ya mathĩna matatũ: mĩrimũ, wagi wa ũgitĩri na ũkĩa. Ũkĩa mũkĩru. Maya no mathĩna marĩa twerĩtwo atĩ nĩ Kenyatta agĩtuĩka president wa mbere wa bũrũri atĩ nĩ ekũgeria kũhũrana namo, na nomo marathiĩ na mbere na kũgia Africa. Ta rĩu ithuĩ no tũragio nĩ ũkĩa nginya twĩ Kenya twĩ mĩaka 60. Mabũrũri mangĩ ma Africa no maragio nĩ insecurity ona marĩa mena ona ũtonga. Gũkũ gwitũ ma bandits. Mabũrũri maingĩ ma Africa ona marĩa mena mbeca no maragio nĩ ũhoro wa wagi wa ũgitĩri. Haya, ningĩ kĩndũ ta mĩrimũ no igua ningĩ rĩu karwagĩ gaka goka no menya gahota gũka gũtũthĩnia. Twĩbangĩte atĩa? That's a good question. Marikana ngigĩ cigĩũka ũrĩa twaremetwo nĩ gwĩbanga. Tũtiũĩ gwĩbanga, tũbangagwo nĩ athũngũ na nĩ ithuĩ atongu, by the way, ĩno Africa ngai. Resource wise gũtirĩ andũ mangĩtũkinyĩra. Africa. Korwo twagĩa tu atongoria. Ithuĩ tũkĩhetwo kũndũ kwega mũno nĩ Ngai. Tarĩu tweheririe Gaddafi nĩkĩ, although ti ithuĩ? Ti ithuĩ nĩ kũ Ti ithuĩ. Mũthuri ũcio na nĩonaga kũraihu. Aigĩte tũgĩe na bũrũri ũmwe na ciringi ĩmwe, one currency. Ta rĩu Africa rĩ, Africa no tũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũguo tũkorwo atĩ 52, twagĩrĩirwo gũkorwo ta mabũrũri matano. East, Central and Africa. East, South, eh, North, eh, East, West and Central. Central. Nĩ ũguo. Biacara ĩyo ĩgathira. Mũrore common, citaga common market, mũrore common, nĩkĩ mwĩnakĩo tarĩu ithuĩ tiga nĩ ũyũ wa haha no atũrumagia bado. Tau he kabũrũri gakona haha kĩanda, mũthamaki waku ahikanagio mwaka. Getagwo Eswatini. Nĩguo nĩko Thĩna nĩko ũrĩkũ Eswatini. kũndũ kũu, thĩna ũrĩkũ kũndũ wa mĩrũri? Na njiguaga atĩ nĩ mũtongu gũkĩra bũrũri wothe tondũ O mwaka no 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 nginya nĩ monarchy. ahikanie. Na menya nĩ monarch. Rĩu rĩ, mathĩna ta mau ũngĩrora Africa, by the way rĩ, tondũ Ti mbia tũtarĩ. Nĩ tuona ma documentary haha, ah, Africa Tarĩu tũrĩ DRC arathime, Ngai nĩ niĩ nĩ atũrathimĩte. njiguagĩra bũrũri wa DRC tha. Congo. Watoto wa Congo. Menya ni twĩna indo citũ, no nona tũrathiĩ gũthaithana. Tau nĩ njũngũ na mũthũngũ atũroraga ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, if only you knew what you have. Rĩu nake okaga gũtũgayani. Nake ndangĩenda mũgĩe. Mũthũngũ nĩ watũmire akamenya ndĩ mũgĩkũyũ, akĩmenya ũrĩa nĩ mũnjaruo, ũcio nĩ mũkalenjini, na ũcio nĩ kĩrĩa tene. Nĩamenye gũtiarĩ mũngĩnyitana ũguo. Mũngĩnyitana nĩ mwatonga, Yes. nĩ mwamweheria. Yes, tondũ nderagwo nĩ mũndũ ũngĩ rona thimũ ici citũ, he kĩndũ cikoragwo nakĩo na kiumaga Kongo tu. Getagwo ga silicon. Gũti kũngĩ koimaga tiga Kongo. Tũthiĩ page 5. Nĩ twakũngũĩra kana twaririkana gĩkuũ kĩa Field Marshal Dedan Kimathi. Field Marshal na njamba icio rona hau ciĩna nguo cia kũina rĩ, cimĩte kũrĩtwo Kapsisiwa. Kapsisiwa rĩ, nĩkuo kwa njamba ĩno ĩteng'eraga mũno ĩtagwo ĩno ya marathon. Eliud Eliud Kipchoge. Ko gwĩtagwo Kapsi Siwa. Kapsisiwa. Kapsisiwa. Rĩu marokĩte kũrĩa Tetũ, kũrĩa Nyĩrĩ, kũririkana mĩaka 66 kuma hĩndĩ ĩrĩa Field Marshal Dedan Kimathi oragirwo kana aitirwo nĩ athũngũ. Na nĩ nderĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Mũigai wa Njoroge nĩ anjĩrĩte ũhoro ũcio. Nĩ ũmwe wa arĩa maratabanagia igongona rĩrĩ rĩa kũririkana, na manjĩra nĩ marahandire mĩtĩ 66 kũu kĩharo-inĩ kĩa kũu mararĩ. Mĩaka ĩno 66 nĩ ya kũririkana ũ Kimathi. njamba ĩno. Kuma Njĩra nĩ inĩirwo nyĩmbo nyingĩ nginya cia ngogoyo. Ĩni mũno mũno, he rwĩmbo inĩirwo nĩ CDM Kĩratũ, rwĩtagwo Kimathi. Rwĩmbo rwega mũno. Mwarĩ ũgwĩtwo Evelyn wa Njogu nĩwe CEO of the Dedan Kimathi Foundation. Nĩ araugire thirikari iria tũkoretwo nacio rĩ, nĩ cikoretwo ikĩaga kũhingia ciĩranĩro iria matũraga meragĩra Mau Mau veterans atĩ nĩ makaheo mbeca na mĩgũnda, na andũ no metereire, Njoroge. Na nĩ njiguaga atĩrĩrĩ, maitũ wa Kĩmathi etagwo Mũkami. Ĩ, Mũkami. Nĩ aigaga kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩnene mũno atanaima thĩno athiĩ ũkiri-inĩ rĩ, nĩ gũkonio harĩa mũrũme athikirwo, nĩgetha mũrũme athikwo na gĩtĩo. Ĩ, ndanaigua akiuga ũguo atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma aigue agĩthiĩ ũkiri-inĩ athiĩ na thayũ nĩ angĩhurũkia mũthuri nĩ wake mũthuri Field wake kũrĩa Marshal. athikirwo, tondũ nĩ gũkoragwo na mũhuhu atĩ athikirwo kamĩtĩ, njera ya kamĩtĩ, angĩ mũhuhu ũtahana nĩ kũrĩmenyeka. Haya, rĩu rĩ, o gũgĩthiĩ na mbere kũraĩ mahoya ũhoro wa ũndũire, maũndũ maingĩ mũno na mega maragĩthiĩ na mbere na nyĩmbo ici citũ. Na nĩ nguona haha nĩ maraugire atĩ ona njamba nyendete mũno thomaga ũhoro wayo yetagwo Koitalel Arap Samoei. He was a Nandi warrior, arũaga na thũngũ mũno kũrĩa. Na njiguaga kĩongo gĩake gĩatwarĩtwo kũrĩa Ngeretha. 1905. Nĩ kĩagĩrirwo. Mũtwe ũcio nĩ mekwenda maũcokio gũkũ. Njiguaga atĩ wĩigĩtwo museum, no kaĩ mũthũngũ arĩ mũru atĩa we? Ta rĩu kĩongo kĩa mũndũ wakua gĩakĩ? Ĩgwĩkĩra andũ guoya. Hĩ, ona inyuĩ mũtiarĩaga Ithuĩ- hĩndĩ ĩyo. He mũndũ ũraheaga story akanjĩra ona gĩkũyũ rĩ. Hĩ. No nĩ ũrĩa mũthũngũ atuonete, nĩ mũthũngũ okĩte ambĩte gũtua mũndũ mwega mũno. No rĩu harĩa ambirie kuoya ithaka, ĩ, harĩa ambirie kuoya mũgũnda atĩ atĩ nginya ũkĩgera hau ndũngĩgera hau nĩho. He nyamũ thomaga citũmaga ngurubu-inĩ cia ngogoyo ĩ, tũhistory twega mũno. Ĩ, mũndũ wĩtwo Kĩnyambi. Nĩ nyonaga Atũmaga. Kĩnyambi, ĩ. Ona gĩkũyũ ti atĩ nĩ ũrĩa mwarĩaga. Ĩ, mũthũngũ nĩ mwahũra mũno. Mũthũngũ atinagio mũtwe, mũtwe ũkahangĩrwo bara-inĩ. Harĩa hake harĩa arĩa angĩ marĩgera. Ĩ, harĩa arĩa angĩ marĩgera makora mũtwe oh my God. Johnny cio no ciĩtagwo Johnny, ĩ, ti Johnny, hĩndĩ ĩyo rĩu metagwo atĩa? Whitney. Oh my God, these people. They're primitive. Rĩu, ona no mateithirie kũheanaga pressure kũrĩa tũheo wĩyathi. No nĩ wega kũririkanaga andũ acio aitũ. Na he kĩndũ ndĩrona page 3 na ũtuĩka ndikwenda tũrikĩre ndeto ĩyo tondũ nĩ tũkũmĩrora na nĩ njũĩ nĩ ĩgũthuthurio nĩ andũ aitũ a mohoro ĩ. Na ũrĩa marauga, marauga atĩ thibitarĩ ya Thika level 5 rĩ, atĩ kũu nĩ gũtirĩ, nĩ gũthũku biũ, gũtirĩ ndawa, gũtirĩ kĩ. Mathĩna maingĩ mũno me thibitarĩ ĩno. Ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo. Ũhoro ũcio nĩ ũkũrorwo page 3, page 3. Reke tũthiĩ Murang'a page 6. Suppliers, andũ arĩa manaruta wĩra kũrĩa Murang'a, magasupply indo. Mũtumia ũmwe ũgwĩtwo Fresia wa Mbũi wa Mwangi, aya etwo ta Fresia ũyũ witũ. Yeah, Fresia wa Mbũi. Fresia wa Mbũi wa Mwangi arathire harĩa Murang'a ha kaunti, araregera ho kiumia kĩgima nĩgetha arĩhwo laptop a supplyire kuo, a World Bank funded project. Ũgasupply indo, Gavana Kang'ata ndarĩ na thĩna gũkũrĩha, no andũ ake rĩ, andũ a kaunti mena thĩna, matirenda suppliers marĩhwo. Magavana matikorwo na thĩna kũrĩha andũ, Njoroge. Thĩna ũkaga kũrĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mawabici mau. Mũtumia ũyũ anyarirwo, Njoroge, anyarirwo nginya aragĩa stress, yeah? Ĩrambindire athiĩ aregere hau kaunti kiumia kĩgima. Nĩ ararĩhirwo? Nĩ ararĩhirwo. Good. 340,000. Very well. No tiga arekire ũguo, ndangĩrarĩhirwo nĩ No mũndũ. Nĩ tiguagĩrĩire gwĩtia mbia ciake. Tigwagĩrĩire, tondũ nĩ asupplyire, ndakĩrĩhwo, araikarire hau. The staff, Murang'a County staff, remained ignorant, they don't care. Kamau, kwĩ andũ meitĩte. Ĩni. Kwĩ andũ makuĩte na makagĩa depression, na na angĩ makĩrwara cukari na makĩrwara pressure nĩ tondũ wa kwaga kũrĩhwo mbeca ciao iria ma supply nacio, kana nĩ ũndũ wa kũruta wĩra. Ũkĩruta wĩra gwa thirikari rĩ, wĩ mũndũ mwega mũno, no gwakinyĩrĩra nĩ kũrĩhwo, nĩ thĩna. People are being auctioned, indo cia andũ. Andũ aingĩ nĩ gũtahwo maratahwo. Ta rĩu mũtumia ũyũ ũmwe aretwo Nyambura arauga acokanĩrĩirie andũ ao, akĩmera, "Ĩ, ndaheo gatenda ĩ, ndeithiai, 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 nĩ ũkanjokeria ĩ." One. Akĩheo tũrũni nĩ andũ ao. Rĩu andũ ao mamuonaga e mũũru, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ ararĩhwo. Nĩ aruti a wĩra kaunti ya Murang'a who are ignorant. Makarega gũkinyĩria gavana ũrĩa kũrĩ. Ĩni, na gwĩtia mahaki, ndaruta wĩra wa 100,000, ndĩrakũhaka kĩ? Rĩu ona ũrahaka baita yaku ĩkĩ? Ĩĩ, mundu ũyũ atũrĩa akũhũgagia anga iratathi rĩna gũtirĩ, anga rĩna na nĩ kũhithahithĩte. Ũkĩruta wĩra mbeca ciarĩ kuo, no gwakinyĩra kũrĩhwo hatirĩ. Nĩ andũ magũtũnyarira mũno, kwanja gũkũ Murang'a suppliers matirarĩhwo, ũtambĩte kuona andũ acio a wĩra kando. Haya. Moragia mũndũ woka nakĩ. Nĩ hĩndĩ Murang'a yarĩ the most corrupt county in Kenya. Ĩkwa kũndora atĩa? Ngũrorete mũno ndũĩ ĩhe. Aruti a wĩra, mũndũ a supply nĩ arĩhwo, period. He ndeto ũkũnjĩrĩ, oh, twambe tũrũgame page 8. Ĩ, ngũkwĩrĩte atĩa? He ndeto ũkũnjĩrĩte cio ciĩ gatagatĩ. Cia Murang'a ici ndakũhe. Oh, nĩ icio, hatirĩ- Akĩrĩ icio cia oh, nĩ icio, suppliers. oh, Ĩ, nĩ okay. maithori ma suppliers kũrĩa Murang'a, andũ marutire mawĩra matirĩhagwo. But what is the reason ya kwaga kũrĩha mũndũ? Ignorance ya county government workers. Haya, page 8. Wiper aroiga atĩa? Wiper nĩ aretĩte andũ ake, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ aretĩte arũmĩrĩri ake kũrĩa mararĩ retreat Naivasha. Eh, haiya, nĩ mathiĩ retreat ona. Thikũ 2, kĩama kĩa Wiper. Kalonzo araigire, "We are in Azimio to stay." Haiya. Nao mwena wa Wiper rĩ, ndũngĩruta wĩra na thirikari. Nĩ Kalonzo oiga ũguo, ndekuma Azimio. Kalonzo thikũ ici nĩ ang'ang'agia biũ rĩu. By then ndirĩ ndona andũ ikamba-inĩ State House. Leaders a ikamba-inĩ matirĩ mathiĩ State House. Matithiĩte. Ona andũ ndĩrona megũte Raila nĩ andũ ake. Raila nĩwe ũgũteo nĩ andũ ake. Kalonzo andũ ake marũgamĩte nake biũ. Nĩwonete ũguo? We ũrĩ wona andũ ikamba-inĩ State House kana kwa deputy? Aca, aca. Kalonzo arũgamĩte nake ũguo ũguo, amerite nyũmba ĩyo mũtikaingĩre. Nĩguo. Kũu mũtigathiĩ. Haya, tũthiĩ page k. Ambe ũtige tũikara. Ũrĩa tũikare gwa Kalonzo, we njĩra tũikarange, niĩ nĩ ngũgĩikaranga. Haya, njĩra ũrĩa ũkwenda. Sawa, kĩndongorie. Aca, niĩ ndona ta twarĩkia, ndirona ndĩna ũndũ ũngĩ tondũ ndĩrona ĩna Reke tũrĩkie na page 13. Page 13. Western Kenya. Western Kenya rĩ, especially Kakamega County, nĩkuo gũtongoretie na teen pregnancy and gender violence. Kakamega, eh? Ũngĩthi Kakamega ũkore tũirĩtu 10 twĩ handũ, tũirĩtu tũna nginya tũtandatũ rĩ, tũgĩaga ihu tũtarĩ tũhiku. Kakamega County has 40 to 60% of teenagers who are pregnant or have already given birth. Nĩ ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno mũno mũno. Mũno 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 mũno, kaunti ya Kakamega. Ciana iragĩa ciana. Kuona thingi nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ĩ ciana iraciara ciana. Ta rĩu he kamwe karagĩire mwana na 14 years. Ĩ nĩ mũndũ wa mĩaka 14 nĩ mwana mũno. Atĩ akiri 7. No rĩu rĩ ithe no wa mwana no ũyũ ũkomaga nacio ma yani kate ũngĩkoma atĩa na mwana wa mĩaka 14? Ndũnokorwo no kĩhĩ kĩa rika rĩake. Aca. Nĩguo. Nĩ andũ a nduthi. Tũtikũigĩrĩra andũ a nduthi. Tũtige kũmaigĩrĩra andũ a nduthi. Tũtige kũigĩrĩra andũ a nduthi matigatũrumie. But what I'm saying, nĩ aka no ũkore kamera rĩrĩ, kĩa gũkũ gwitũ. no ũkore kahĩ marathoma nako ga 7 na 8 rĩ. Gũtirĩ. Nĩ andũ agima. Gũtirĩ, Njoroge. But Kuna 40%. 40% to As if one, 60%. as if 1% is not bad enough. Ĩ Kakamega kwa George. Chief security. Ĩ. Takwĩra gakwa Kaiyaba ke Kamau. Kenda ukae pale kwa Kaiyaba. Andũ acio ciana cia kũu cia irĩtu cionagio ruo. Karĩ kuonania mathetha ndũgũ rĩ. Kanja ĩ gakanjia gwethanwo nako. Tũirĩtu twa kaunti ya Kakamega, Kakamega County in Western Kenya. Ndũngĩkora thingi. It's a sad situation. Harĩ airĩtu 16. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno Kamau, na nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra multisectoral, tũtika multifaceted. Nĩguo njuga multifaceted. Kĩu nĩ kĩaritũha kizungu kubwa. Tũcirore kizungu kubwa. Tũrore na njĩra nyingĩ mũno tondũ rĩrĩ no nginya twĩyũrie culture ya culture ya mwena ũcio rĩ. Ira nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩria andũ acio gwĩka ũguo? Tondũ wa mbere culture ĩngĩkorwo community ĩngĩkorwo ndĩrona arĩ ũru. Ithuĩ twĩa. Thirikari no ĩgerie ona mũgerie kũhũrana na ũndũ community ĩrona ti ũru tondũ kwagĩrĩire ũndũ wa mbere ũkĩgĩa ihu wĩ mwana wa 8. Nginya community ndĩrenda gũkuona nginya ũgaconoka. Wonanie nũ ũcio nĩ rĩa ũ. The first line ya kwĩgirĩrĩria maũndũ mau rĩ nĩ community. Rĩu kũndũ kũngĩ nakuo gũtororoketie rĩ nĩ waigua ndakwĩra cia Kakamega kũu kũngĩ nĩ Bungoma na Naroko. Nona Naroko ĩno ĩkoragwo na Masai Mara. Naroko. Naroko. Nĩ ũrĩ wathiĩ Naroko? Ĩ Naroko nĩ thiĩte. Naroko ĩno ya Masai Mara. Kũu nakuo waganu. Tondũ mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18 na mwanake ũtakinyĩtie mĩaka 18 kuonana kĩmwĩrĩ nĩ waganu. It doesn't matter however you look at it from the ũtwĩra atĩ anga nĩ mathomire anga kwĩna internet anga kĩ nĩ waganu. Ĩngũrie rĩ under 18 erĩ mangĩka atĩrĩ nĩ tene kũrarĩ thĩna. Nĩ ũkoragwo na mahĩtia. Tene kũrarĩ na thĩna mwanake nĩ arohagwo. Atakinyĩtie 18. Erĩ nĩ ciana. Rĩu nĩ aciari maikare thĩ nao mamenye ũrĩa megwĩka ngo hena mwana ũraciarwo. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Counseling. Taruta tu aciko waku na Kimani wakwa. Counseling. You just counsel them. There is not much you can do. Yeah. No mwanake ndakohwo na mwana ndakage ithe na nyina. I have to look for a win-win situation. Tutige kũrora mwana ũmwe tarĩ wa nda na ũrĩa ũngĩ nĩ wa mũgongo. Rĩu ũrakora kĩmwana nĩkĩohwo mũirĩtu agatigwo. Nĩguo ndĩrakũrita rĩu tu example niĩ nawe. Ndĩ na mwana wa mũirĩtu na ndĩ na mwanake. Ehe. Rĩu nĩ tũmaikarie thĩ. Tumere maũndũ maya mũrekĩte nĩ mũhĩtĩtie, but from here where do we go? Tondũ tũtingĩcoka na thutha. Mwana ekũrerwo nũ ũyũ waciarwo? Nĩ cũwe. Cũwe ũrĩkũ? Rĩu mũtumia waku na mũtumia wakwa nĩo acũwe ciana. Ciana kĩrĩa nginya icoke thukuru ikarĩkia. Tũtirĩ na choice. Aya, it might come like a joke. But nĩguo kana ndĩrona ta tũtikire gũtuĩka guka. Aya, tũitekire. Tũitekire ma mĩaka ĩngĩ nĩ ngwĩtwo guka kama. Eni, Kimani na Ciko mwĩmenyerere mũndũ arĩkia thukuru, mũndũ atigire nĩ arĩkia thukuru. Mũndũ ambe arĩkia thukuru. Anyway, reke tũthiĩ Mũrang'a twari na Joshua Mwangi. Na nĩ tũkona Ngaca wa Njiriri tũkũrora ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma anake aitũ na airĩtu aitũ morĩre ũhoro wa responsibility ya mĩciĩ. Nĩguo. Thank you, Njoroge. Thank you, Kamau. Fresh episodes now available on Viusasa. Makau, wamunenga nusu ya shares. 50